Mathabu. Aingĩ manaigua mathabu na ti mathabu ma mbeca ĩndĩ mathabu ma mathomo maiguaga maingĩrĩra gũtũ-inĩ kũmwe na kumĩra kũrĩa kũngĩ. Maya nĩ mathomo maumĩrĩra mamo macukuru-inĩ mĩaka ya ica ikuhĩ maroneka magĩikũrũka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie athomi macoke maganjo kũrora nĩ haraunĩire. In the past years, our students in Form 4 have not been able to perform well in mathematics, and the reason behind is the attitude that our learners have. Ngwatanĩro ĩmwe ya athomi nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kwarahũra na kũgacĩrithia mathomo ma mathabu mabũrũri-inĩ ma Tanzania, Zambia o ũndũ ũmwe na gũkũ bũrũri-inĩ, mũbango ũrĩa warĩirwo yunivasĩtĩ-inĩ ya Kibabii. Another challenge is our teachers of today. They are not also ready to embrace mathematics. They are not ready to love and do a paradigm shift from traditional way of teaching to the modern practical way of teaching. By retooling their skills, by reloading their knowledge, by refocusing their attitude, by helping them to make mathematics an interesting subject. Na kuona namba ya arutani a mathabu ĩrathio na mbere gĩkunderaga, mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũrurumũra wendo wa mathabu kũrĩ arutani na arutwo, ũndũ ũrĩa mũthia-inĩ ũkũhukia ũnyihu wa arutani macukuru-inĩ. To be able to come out with teachers who are passionate about quality teaching of mathematics and also role models in the schools. And this is going to improve the performance of mathematics in our secondary schools. Aingĩ kũrerĩkana mahũkaga kuma kũrĩ mathabu kumana na njĩra iria matũire mathomithanagio nacio, gũkĩrĩkana rĩu kũrĩ na njĩra njerũ cihũthĩtie mathomo maya, na oho amwe makĩrwo macogagĩrwo mathabu nĩ maritũ na ũguo makaga mũcamo wamo. The models that are going to be taught to the teachers which will simplify mathematics and make it lovable not only to the teachers but also to the students. And they're coming to share their new knowledge, their discoveries and their innovations out of research that they have conducted. University ya Kibabii yamũkĩrĩte ataaramu 10 mathabu arĩa megũkorwo magĩtwarithia mũtaratara ũyũ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.